Ũguo kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kipkorir Rotich augĩte atĩ borithi megũthiĩte gũikia ngono mũndũrũme ũcio no rĩrĩa mamũkorire nĩwe wambĩrĩirie kũmatharĩkĩra. Mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ akoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na riboti ĩno na njĩra ndaya. Itũũra-inĩ rĩa Huho-inĩ, Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩire rĩrĩa abithaa megũthiĩte gũikia ngono mwanake ũmwe no na thutha wao gũkinya harĩa auma ambĩrĩria kũmatharĩkĩra na banga ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie borithi ũyũ kũrathũkia na akua hau hau. Ithe wa mwanake ũcio Richard Kagunda oigĩte nĩ maraiguanĩire kũnina ngucanio mũrũwe mararĩ nayo na abithaa wa borithi na gũtiuma na kĩhoto kĩa mũrũwe kũragwo. Ira tũratindire na maicani kũrĩa gwa cũwe mũkĩra ũrĩa tũkĩruta wĩra tũkĩruta thaa 7 rĩ agacokia indo cia wĩra rĩu rĩ ndacoka ndĩrakora nĩ mũthigari ũyũ ũrĩa agwĩtwo mũnganjia niĩ ndĩmũthiĩ Charũa Mũngai mũrugo ũcio wakwa anga nĩ andica na bangai ĩĩ na rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũria OCS hũrĩre OCS anjĩre rĩrĩa tũka kũmũnyita tũragĩtigana ũguo na mararia na nyina mwanake nĩ moyaine na rĩu na nyina mwanake nĩ ngũka twarie rĩu ũmũthĩ kĩroko rĩu rĩ ndagĩũka ndĩrekora mwanake haha ndĩramũria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere ĩhĩ tũgũcoka thaa na mũndũ nĩrĩo tũkũhũragĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu wa my brother mwene nyũmba ĩno atwĩra mwanake nĩ oragwo ndakĩrigwo akĩmũragĩra kĩ na nĩ mararekania na nyina nĩ makwaria na ti kwaia aiyĩte na ti kĩano atĩ atĩ ũndũ ũranyitirwo naguo kana nĩ gwĩka atĩa. Kagunda athiĩte na mbere na kuuga atĩ nginyagia kĩroko kĩa ũmũthĩ abitha ũyũ egũthiĩte gũikia mũrũwe ngono nĩguo magĩe na mĩario kuona makoretwo na ngucanio ĩno kwa ihinda iraya. Kĩhoto gĩthingatwo. Ĩ tondũ oragĩrwo burĩ. Tondũ oragĩrwo ĩ thirikari ĩthingate kĩhoto kĩa mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũragwo handũ ha kũnyitwo agoka kũragĩrwo o gũkũ mũciĩ. Mũthigari ũcio oerwo ikinya etagwo Mũngai nĩ arangorire ona rĩu ndamũkoraga kĩroko ndĩmwĩre koguo nĩ ũkĩhingĩria ũrĩa ũranjĩrire ũka kũhingia o harĩa mena thigari ndananjarĩria nĩ aranjĩrire nĩ magoka kũmũnyita na rĩu kũmũnyita nĩ gũkĩmũraga. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ mahoete kĩhoto kĩa mwanake wao gũkinyanĩrio na abitha ũcio atacokerio makinya ma kĩwatho. Tondũ kana nĩ kĩndũ aranyitĩtwo nakĩo rĩ, tũngĩgakiuga atĩ kweli hatirĩ fitina. No angĩkorwo ndaranyitĩtwo na kĩndũ rĩ, akĩũragĩirwo kĩ? Tondũ actually nĩ ũru mũno mũndũ kũragwo. Mũndũ innocent akoragwo ndekĩte ũndũ. It's very, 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 very bad. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, kamanda wa borithi wa Nyĩrĩ Kipkorir Rotich oigĩte mwanake ũcio arathirwo thutha wake gũtharĩkĩra abithaa ũyũ wa borithi na banga, na abithaa ũyũ arathũkia mũcinga akĩgeria kwĩgitĩra na kũratha mwanake ũcio ũrĩa ũkuire hau hau. The suspect came out brandishing a sharp panga who in turn, instead of surrendering, attacked the officers. One of the officers' firearm was also cut. In the process, the officers used 2 live bullets to scare the suspect, but it did not surrender. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Huho-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Tetu, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Haya, tũgĩtigana na icio nake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri wa Kenya gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ya rũrĩrĩ na mũrũĩrĩri wa wĩyathi ũrĩa ũĩkaine ta Field Marshal Muthoni Kĩrĩma na ũrĩa ũkuire kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91 kumana na ndwari ya kahinda. Muthoni nĩwe mũtumia wa mũmwe kũhambio ngathĩ ya gĩkĩro gĩa Field Marshal na nĩ kumana na itemi rĩrĩa anyitire thĩinĩ wa haro ya Mau Mau na arĩ mũteithĩrĩria mũnene wa Dedan Kimathi mbere ya Kimathi aikĩtio ngono. Bũrũri nĩ ũhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa njamba ya kũrũĩra wĩyathi Field Marshal Muthoni Kĩrĩma ũrĩa ũkuire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikauma kuo. Gĩkuũ kĩa Muthoni kĩanĩrĩirwo nĩ gacũkũrũ gake Samuel Kariũki ũrĩa maraikaraga nake. Ĩrĩ o haha. Kuuma hĩndĩ ĩyo, Muthoni nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere ita-inĩ rĩa mbara ya Mau Mau kũrũĩra wĩyathi na kũingata Nyakerũ, ũndũ ũrĩa watũmire ahambio ngathĩ nginyagia gĩkĩro kĩa Field Marshal. Ndaregeire nĩ ũndũ wa ũruti wa wĩra wa mbara na gũthigana, ngathigana nginya ngamenya nyũmba ĩrĩa ya mũcũngũ ĩna mũcinga, ngathigana nginya tũkoya mũcinga ũcio. Agĩtongoria bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ũcamba na wĩrutĩri wa Muthoni harĩ kũrũĩrĩra na kwagĩrithia bũrũri. Ndũmĩrĩri o ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ugĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ njamba, akĩongerera kuga wĩrutĩri wa Muthoni harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũtũgĩrio na njĩra nene. Na inyuĩ thaka mũkagera kũ Gĩkũyũ kĩarũrũngana. Nginyagia gũkua gwake, Muthoni ararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na ũiguano wa bũrũri. Bũrũri ũyũ mũũnyite andũ arĩa anini rĩu marĩ rĩu anake na airĩtu, nyitai bũrũri ũyũ nĩ wanyu na mũũnyite na hinya na mũũnyite mwĩna wendani. Ona wona mũndũ ũrenda gũthũrana rĩ, mwĩre atige gũthũrana tondũ nda angĩtigwo thĩna iki rĩ, angĩka atĩa? Ona thengia ya gũkorwo njamba cia Mau Mau nĩ ciatiganĩirio thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi na ingĩ o hamwe na njiarwa ciao kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũnene nginyagia gũkua, Muthoni nderiraga gũthiĩ mũtitũ. Ndingĩrira, no harĩa njiguaga ndaikio nĩ ngoro nĩ kuona atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ augire mũrĩmi ndaunagwo guoko, no rĩu ithuĩ nĩ twaunirwo guoko, ũkaruga irio ũkarehe metha igũrũ na nĩwe ũrugire, waciakinya o metha igũrũ ũkerwo ndũkũrĩa. Rĩu handũ hau onawe rĩ no ũkene. Mwaka mũhĩtũku Muthoni nĩ oririe Mama Ngina Kenyatta ũrĩa nĩwe First Lady wa mbere wa bũrũri amwenje njuĩrĩ yake ĩrĩa aumire nayo mũtitũ na ĩrĩa aratũire nayo ĩrĩ kĩonania kĩa ũregani wake na thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro iria marũagĩra. Rĩu akiuga maũndũ nĩ macenjetie na nĩonete maciaro ma wĩyathi. Field Marshal Muthoni nĩ mũtumia wa General Mũtũngi njamba ĩngĩ ya wĩyathi na arĩ mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa Dedan Kimathi mbere aikĩtio ngono na gũcoka kũragwo nĩ thirikari ya Nyakerũ. Kimani ndamũtwaragĩra riboti nginya tũtarĩ tũraingĩra gĩthaka, rĩrĩa ona gũtarĩ onao matatonyete na gũtamenyekete, ngatwaraga riboti kũrathiĩ kũrekwo kũraugwo. Muthoni ũrĩa ũhurũkire arĩ na mĩaka 91 onekanire rĩa mũico mũingĩ-inĩ mweri mũhĩtũku rĩrĩa marĩ hamwe na akũrũ angĩ macereire President Ndagĩtarĩ William Ruto thingira-inĩ wa iregi wa Sagana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ njamba ĩngĩ ya bũrũri kuma mĩaka ĩyo ya hau kabere. Ndagĩka ĩno mwĩrori wa Kameme TV njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha nyambe nguthũke kũrĩa thoko, no nĩndĩracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa inya. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Amba ũhĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuĩre mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Mũcene na koro wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma thaa ĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika rĩu nĩ maiguithanĩirie kũnyita itemi rĩao harĩ gũtheria rĩera oro ũndũ ũmwe na ũtonga ũrĩa umanaga na thũgũrĩ ya rĩera rĩrĩ ũhũthĩrio na nĩgetha makorwo makĩhũthĩrio na kũnyihanyihia kana kũnina mathirĩ marĩa mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ gĩkĩ makoragwo namo. Matongoretio nĩ mũruna wao President William Ruto hingo ya thikũ ya kerĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mapresident matanyihĩire 17 ningĩ nĩmendekithĩtie gũkorwo gũkĩgathĩkwo kwa igoti na nĩ rĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na mũno makĩria rĩkĩrongoreria mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na gũcangĩra ũthũkangia wa rĩera. Kĩgomano gĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira nĩkĩingĩrire thikũ ya kerĩ kũrĩa mapresident matanyihĩire 17 kuma gĩtarũ kĩa Afrika manyitirwo ũgeni nĩ mũruna wao President William Ruto. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ atongoria nĩ maiguanĩire na kayũ kamwe atĩ gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo mahũri ma thĩ nĩ ũhoti mũnene wa gũtheria rĩera makĩria rĩrĩa rĩrekagĩrĩrio nĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere no ũcenjia wa rĩera ũkanyarira mamirioni ma andũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Already losing between 5 and 15% of our GDP growth every year to the adverse impacts of climate change. Africa's rich natural wealth and the global value of its carbon it sequesters for the world are not accounted for in the estimation of its GDP. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ President William Ruto oigĩte mathirĩ manene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika maumanĩte na ũcenjia wa rĩera, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ barothi wa marĩa matũrigicĩirie wa bũrũri wa Amerika John Kerry na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres. They say figures don't lie. 9 countries are already in debt distress in our over the cliff. 13 countries are classified as high risk, and another 17 countries are classified as moderate risk. 20 countries produce 80% of all the emissions. Mine is one of them. 20 countries. And it is critical for all of those 20 countries to immediately take steps to get on the path to the Paris Agreement, to align, to have the ability to keep 1.5 degrees alive. That will only happen if those 20 countries take the lead. This continent accounts for less than 4% of global emissions, yet it suffers some of the worst effects of rising global temperature. Rĩu mapresident a nĩmendekithĩtie ũhoti wa Afrika gũtheria rĩera ũtarwo ta ũtonga ũrĩa ũkũrĩha mathirĩ ma mabũrũri ma Afrika, mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ president wa bengi ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Adesina Akiwumi. We want a fair financial system that treats everybody equally. Africa's GDP must therefore be revalued based on its carbon sequestration and biodiversity, which provide global public goods. If this is done, the debt to adjusted GDP ratio of several African countries will be much lower, and they will have greater headroom to borrow more financing to support their development, including investing in the greening of their economies. Amwe a president arĩa megwĩkinyĩtie nĩ hamwe na Suluhu Hassan wa Tanzania, Paul Kagame wa Rwanda, Akufo-Addo kuma Ghana, Salva Kiir kuma Southern Sudan gatagatĩ ka angĩ. I welcome the discussions held at the Paris Summit for a new global financial pact. The pledges which are given by the advanced countries have to say what percentage of those pledges goes to Africa and not just a blanket pledges. Mũthenya wa rũciũ nĩguo atongoria othe magekiranĩra kĩrore maũndũ mothe marĩa magakinyanĩrio nĩ kĩgomano gĩkĩ ma kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ mũrũgamo ũmwe na mũrũmu wa mapresident kuma gĩtarũ kĩa Afrika atĩ no nginyagia kũgathĩkwo igoti rĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, rĩu maitho mothe makĩrongoreria mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kana nĩmekũrĩiyũkia. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya nĩ kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kiumia gĩkĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Langalanga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Giligili kaunti-inĩ ya Nakuru rĩu nĩ ĩracaria ũteithio wa ũrĩa mangĩrehe mwĩrĩ wa mwana wao na ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudia na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Bamĩrĩ ya Celia Waithera nĩ ĩtarĩirie ndagĩka cia mũthia rĩrĩa maranĩirie ta mĩeri 2 mĩhĩtũku makiuga atĩ Waithera akoretwo agĩa na mũtino wa barabara na arĩ na wagagu gũkũ agĩkũa atĩ nĩ angĩahotire gũkorwo akĩigĩrĩrwo kĩgenyo kĩa ũici kũrĩ mũmwandĩki. Mũciĩ kwa aciari a Sylvia Waithera itũũra-inĩ rĩa Langalanga mwena wa Gilgil, hema ĩno ya macakaya yambĩtwo o rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ, na haha nĩho andũ a nyũmba, arata na andũ a itũũra makoretwo magĩcemania gũcakaya gĩkuũ kĩa Waithera ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Gĩkuũ kĩa Waithera ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 gĩthiũrũrũkĩirio nĩ kĩriga kĩnene, bamĩrĩ yake ĩkĩremwo gũtarĩria kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Mwarĩ wa nyina Judy Wanjiru akĩririkana mĩario yao ya mũthia. Sylvia ndagĩka akĩnina wiki ta 2 kuma thikũ akĩnjĩra atĩrĩ, Wanjiru nderwo gũkũ tũ mĩeri 3 nakuo tũcoke tume gũkũ tũthiĩ anga na handũ ha mathaa 2 tũikare mĩeri ĩngĩ 2. Wanjiru aratarĩria atĩ mwarĩ wa nyina ndarĩkĩrĩirie kandarathi yake ya mbere Saudi Arabia thutha wa kwaga kũiguithanĩria mũcara na agent wake, akiuga thutha wa gũthiũrũrũka agĩcaria wĩra arakoretwo ona wĩra ũngĩ na akĩmamenyithia. Rĩu athiĩ kũrĩa eka mathabu anjĩrire atĩ Wanjiru kaba ingĩakirĩrĩirie Kenya handũ ha gũka na mũcara ndĩreka mathabu kũrĩhĩra ciana kĩ na ndĩ kũraihu na ciana ciakwa niĩ ngona ta ngwĩka atĩa. Siri hau nĩagĩire andũ mararia nao arĩa makoragwo kũrĩa online akĩrwo he handũ hena wĩra wa mbeca nyingĩ. Sylvia akiuma na agĩthiĩ nĩ magĩtobora. Thĩna wa Waithera wambĩrĩirie gwatuĩka nĩagĩa na mũtino wa barabara ũgĩkuruhania ngari ya mũkuĩte marĩ hamwe na mũmwandĩki, kuona hĩndĩ ĩyo kũrĩ indo cia makiri ma mbeca ciakuĩtwo ngari-inĩ ĩyo ciatuĩkire nĩ ciora na njĩra ya kĩriga. Thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 2 ngĩingĩra online ndakorire andĩkĩte message atĩrĩrĩ, Judy nĩ twagwa na ngari na tuomĩra ona tweheo thibitarĩ. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mĩario ĩrĩa Waithera atũmĩire mwarĩ wa nyina, araiguĩka arĩ na wagagu agĩtarĩria atĩ bamĩrĩ ya mũmwandĩki yaya gũkorwo ĩkĩmwĩkũa nĩwe woire indo iria ciorire hĩndĩ ya mũtino ũcio. We ngũrũ ndirĩ kĩũrire gũkũ Ngai ndakũra kũhanĩte kwa ngoma nĩ nĩ marĩ mĩcinga ĩrĩ gũkũ nĩ marĩ pistol na mũcinga ũyũ ũngĩ rĩu niĩ Wanjiru niĩ ndiramenya kana gũgũkirwo ũguo ngĩtigĩrĩrwo nĩ niĩ tondũ ndĩrakora gũkũ gũtirĩ wĩna ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũthia aya erĩ kwaranĩria, kũrĩa thutha ũcio bamĩrĩ ĩno ĩracokire kwamũkĩra thimũ kũmamenyithia atĩ mwĩrĩ wa mwana wao wonekire ũtiganĩirio barabara-inĩ. Wetandatũ wothe gwĩthira wa 7 ũrathiĩ ũgĩthiĩ gũthira rĩ, ngĩra mami, mami nĩwe siri nĩ orire. Na ngĩmwĩra mimi sijui Kiswahili, mimi ni cũcũ na sijui Kiswahili. Nĩguo akĩnjĩrire rĩu rĩ Sylvia Waithera Karũri rĩ ndarĩ ho. Bamĩrĩ no ĩrabatara makĩria ma mũigana wa ciringi 500,000 nĩguo mwĩrĩ wa Waithera ũcokio gũkũ mũciĩ na aheo gĩtĩo kĩa mũthia. Mbeca iria itarĩ raigana, bamĩrĩ no ĩkĩhoya ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcokanĩrĩria mbeca ici. Kũrendekana mbeca rĩu rĩ nĩ mbeca tũretha mũirĩtu witũ oke tũtoyaga oka rĩ. Ihinda-inĩ o rĩu bamĩrĩ ĩno ĩgĩkinyĩra thirikari gũthingata ũma wa ikuũ cia magana ma airĩtu arĩa makoretwo magĩkuĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na gũtirĩ riboti icokaga kũrũmĩrĩrwo cia ũma wa nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Haya, tũgĩcokereria ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera nĩ atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ nĩruo WHO nĩ maugĩte atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ gũthũkio kwa marĩa matũrigicĩirie no ĩcoke na thĩ korwo atongoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ manyitanĩra na maige keheri-inĩ kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkorwo magĩthuthuria oro ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia gĩa mathĩna maya. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na mĩrimũ rwa CDC, gwa kahinda karaya atongoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ matikoretwo magĩkuruhania rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa ndeto ĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Not just prioritizing it from the need for there to be a discussion, we are prioritizing it for there to be action. And for us, if there is a discussion and there is no action, then we've not done anything. If there is action, then we have done something, which means that any discussion around financing for climate change, mitigation, prevention, etc., must include financing for health as well. Climate-related health emergencies are growing. I mean, you've seen how cholera has swept the southern and eastern parts of the continent. You're seeing drought, you're seeing malaria in places we never thought malaria would reach. We need the financing for climate change to actually address issues of climate-related health emergencies as well. So we as Africa CDC are going to continue advocating for financing for prevention, preparedness for pandemic that are related to climate change. And we are going to be insisting that anytime there's a discussion around climate change, health is a central part of that agenda. Diseases that were not really within the human population before, but because we are disrupting the environment, then they come into the population. What can we do to be able to prevent that? Haya, tũrĩkĩrĩria na ciĩgiĩ iharo-inĩ na timu ya bũrũri ya mathako ma ngundi ĩrĩa yũĩkaine ta The Hit Squad no marathiĩ na mbere na meharĩria mao mbere wa mbĩtĩka cia Olympics mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Faranja. Timu ĩno ĩrarĩ icera-inĩ rĩa thikũ 10 thĩinĩ wa meharĩria mao Bahamas bũrũri-inĩ wa Cuba, na no megũthiĩ na mbere na meharĩria o ta maya marĩa matanya mao nĩ kũhotana thĩinĩ wa ngũga cia ikĩro citiganĩte, na mũno makĩria nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dakar nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika gwetha nũ ũgũkorwo akĩgĩa mweke wa gũthiĩ Faranja. So we are going to do our best to make sure that we get that spot to go to the Olympics. So the morale is high and we're thankful for the support, and I hope we are together in this and we'll help boxing grow as a sport. And I can say we are ready. Qualifiers ndio sasa exam yetu kubwa yenye kwa mbele yetu, na naamini sana ambayo tunaenda kuleta kutoa matokeo mazuri qualifiers. Tunaenda kuqualify, hata si kutoa matokeo mazuri, nina imani tunaenda kuqualify. Imekuwa mazoezi mzuri, tumejifunza mengi tactically na technically, na natumaini kwamba wachezaji wetu wataweza kutumia hii experience katika mashindano yajayo ya kwanza ya Olympic qualifier ambayo yatafanyika kule Dakar. Na riboti ĩyo ya Hit Squad nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Mohoro mangĩ nĩ thaa 3 no mũgũkorwo na Mũmbi. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Wagaki nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako Niki waguo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Amba ũhĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina moods.